1. Karibu sana mwiroreri wa Ũhotani TV. Gũkũ nĩ kwa Ũhotani TV, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ, nĩwe wĩ haha next to me, na nĩ ingĩhoya atuĩke wa gũtwĩra marĩtwa make na kũrĩa aumĩte. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩcina na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Hau nĩ hega. Hau nĩ biũ. Gwitũ nĩ kũrĩa Kanunga, Kanunga ĩ Kariara, na thĩinĩ wa location ya Kĩgoro, na nĩ kũrĩa gwa Kang'ata nĩ Mũrang'a. Rĩu maũndũ magĩthiĩte o wega, no ndĩrakĩina. No ũraina. Yes. Hau nĩho tũrĩ. Ĩĩ. Twambĩrĩrie hau ha wĩini. Wambĩrĩirie wĩini waku rĩ? Niĩ ndambirie kũina ndĩ form 3, hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2010. Ĩĩ, nĩguo ndarĩ form 3, na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ aheire kibali. Ndiarĩ na rwĩmbo rwega, yarĩ audio fake. Although yarĩ nĩ yarĩ ya audio, no yarĩ imbo. Oh, imbo. Ĩĩ, tondũ ndĩarĩ quality njega. No Ngai akĩndeithia. O hĩndĩ ĩyo ĩrĩ o imbo ũguo rĩ, ngĩgĩa kibali, ngĩtwo nĩ KK wa Coro. Akĩnjĩta mĩtambo-inĩ na akĩhonjia ũrĩa ahonjire, no nĩ ndirikanaga nĩ ahũrire rwĩmbo akĩrutua nĩ ahũra, no ndarũhũrire, no nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrona thĩinĩ wa Ũhotani. Ũmũthĩ nĩ ũronwo thĩinĩ wa Ũhotani. Yes. Na subscribers akwa nĩ marakuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Tume hau ha wĩini. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ wĩkaga? Tiga na kũina rĩ, niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa mĩako, ndĩ mũndũ wa moko, na nĩ ndĩraruta 20 kuma 2014 nĩ ndanjirie gũtuĩka MC. Ndathiaga MC ũguo kahora kahora, no ĩkinya handũ ĩkĩamba ĩkĩhuka, ĩkĩaga, no rĩu thaa ici nĩ ndĩramwĩhoya mũhe wĩra. Yes. Wĩra nĩ tũgũkũhe twawona. Nĩ Ĩngĩ wĩra tige wa tumwone kĩ? mĩako. Yeah? Ĩngĩ tige wa mĩaka onakorwo ti mũru, no Ngai nĩ mwega. Yes. Wow. Wauga thaa ici ũrutaga wĩra wa mĩako, na tene ũrarutaga wĩra wa wĩini. Ĩĩ. Gĩtũmi gĩaku ũtiganĩrie wĩra wa wĩini kana ũtige kũina ũke ũrute wĩra wa mĩako rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Nĩgetha nyambe ndige kũina rĩ, na ti atĩ nĩ gũtiga kũina, nĩ kuona o ngĩinaga rĩ, ndirona ũrĩa ndirona mbeca ũrĩa ndonaga ngĩendia CD by then. No thaa ici rĩ, ndamwĩrorera gũkũ ti mĩtambo-inĩ rĩ, ndĩrona inyuĩ no mũhote kũnjoya mũnginyie kũrĩ acirika matuĩke arũmĩrĩri akwa thĩinĩ wa YouTube, merorere nyĩmbo ciakwa na ngorwo ngĩona kĩndũ. Yes. Ndĩna kĩũria ingĩenda gũkũria. Njũria. Thaa ici rĩ, kana tene rĩ, tene andũ mendagia CD na kũrũria o ũguo wauga. Thaa ici gũtiendagio CD. Nyĩmbo ciaku cionekaga kũ, kana mũndũ angĩenda gũthiĩ kwetha rwĩmbo rwaku rĩ, angĩruona kũ? Mũndũ wothe ũngĩenda kuona rwĩmbo rwakwa rĩ, thaa ici no aruonere YouTube. Although CD cirĩ o kuo, no ndiragĩciendia, no ũngĩkĩenda rĩ, ndũngĩaga kamwe twĩrĩ harĩa Simba Center. No namba yakwa ngũkũhe, warwenda ngũtũme harĩa ũngĩruona. No thaa ici tũtirarĩa mũno CD, tũrarĩa mũno YouTube na gwĩtwo makanitha-inĩ na gwĩtwo mohiki-inĩ. Rĩu ingĩkorwo YouTube ĩ theri rĩ, no hakorwo hena thĩna, no ndamwĩhoya mwĩtĩke kũingĩra YouTube channel yakwa ĩtagwo Charles Gĩcina Official. Ũ make sure nĩ wa subscribe, ũ like, ũ comment na uge umĩte Ũhotani nĩgetha ngĩigue wega na nĩgetha mũndũ wa Ũhotani akene. Na ũ make sure nĩ wa share na andũ atano, na Ngai akũrathime. Wow, that is so nice. Rĩu he mũndũ wĩ hau, mũndũ rĩngĩ ndararĩ in online, in social media, na rĩngĩ mbere ĩyo ndaiguĩte rwĩmbo rwaku, nĩ ingĩhoya ũtuĩke wa kũmũhutĩria gĩcunjĩ kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha atuĩke wa kũmenya rwĩmbo rũrĩa tũrarĩrĩria ndagĩka ĩno. Nĩ ngũmũhutĩria. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere yaku, ngĩkũria we Mwathi ũtũre ũngitĩire, gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, kĩheo waire gĩgĩcangarare, gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, kĩheo waire gĩgĩcangarare, kĩheo waire gĩgĩcangarare. Wow. Mwĩroreri wa Ũhotani TV, nĩ njũĩ nĩ waigua rũu nĩ rwĩmbo rwega, na nĩ ingĩmũhoya mũthiĩ thĩinĩ wa mũthiĩ YouTube-inĩ kana platforms-inĩ cia Gĩchina, mũtuĩke a gũ subscribe mũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu, tondũ nĩ mwaigua nĩ rwĩmbo rũratũrathima ithuothe, na o toguo ahoya ihoya rĩmwe auga, nĩ angĩhoya mũtuĩke wa kũmũhe wĩra, mũndũ wĩna wĩra wake handũ, Wa MC. Mũndũ wĩna wĩra wa MC handũ, kana ona wĩra ũngĩ, tũtikuga wĩra wa MC Ona tondũ kũina no wĩra. Ona kũina no wĩra. Mũndũ no akorwo na ngari yake handũ na nĩ arabatara driver, no agũthomithie ũtuĩke driver na ũtuĩke wa gũtwarithia ngari yake, nĩ ũcio no wĩra. Mĩbango ya Ngai kana maũndũ marĩa Ngai abangaga rĩ, ithuĩ tũbangaga nake Ngai agatuĩka wa gũkinyanĩria, nĩguo? Ĩĩ. Yeah, rĩu nĩ ingĩhoya ũtuĩke wa kũhe mũthikĩrĩria platforms ciaku ciothe iria angĩgũkora, iria angĩthiĩ agũ subscribe, that is thĩinĩ wa YouTube, TikTok, Instagram, okorwo wĩ kũu Facebook, tuĩka wa kũmahe handles ciaku ciothe. O mwĩroreri wa batara Charles Gĩchina rĩ, no ũnyone thĩinĩ wa TikTok, ndĩĩtaga Charles Gĩchina, no ĩna handũ ndĩmĩandĩkĩte Charles Gĩchina aka Chaggy G. No wathiĩ Facebook yothe nĩ Charles Gĩchina, na nginya page-inĩ yakwa nĩ Charles Gĩchina, na Ngai amũrathime mũno. Ona YouTube channel yakwa nĩ Charles Gĩchina. Thengiũ mũno. Wow, nĩ ngatho subscriber wakwa kana mwĩroreri wakwa Ũhotani TV. Until next time, nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai wa muoyo amũrathime. Bye.